gukurura muno na gwakana muno ona thina huha miruri turigukana no ithuĩ kana nĩ angĩ no nĩ ati uma wa ndeto nĩ ati kabona andu magutige na makumire na makunyarare no ndugatigwo nĩ mwathani ucio nowe mahinda marĩ mothe okiraga nyanya cio tukukarĩrĩra mwathani ukamwĩra Ngai baba ndirikana okira kenda rĩu ko mũndũ gakora wetiga ũrimbo we nĩ gũkira ũgũkira yo kafatwa kwa mwathani kaba kwa Ngai. Okay, ni DJ Springs watu twarithia hau hagatheri rĩu ndaigua rĩu kau hau ati Ngai ndatutigire kabisa. Okay, waigua nĩ kwĩbarĩra Friday mothe tũrathiĩ nginya kũrĩa macinani nĩ tondũ nĩ wakĩigua rĩu kuragĩtuĩka rĩu president mambĩrĩirie campaign rĩu mekũrĩa thĩinĩ wa macinani marakora ndungata ici cia Wanjikũ na nĩ gũtũkorwo tũkĩanĩria nao na nĩgetha tũkĩmenye na kũrĩa macinani maroiga atĩa. Nĩ kũrĩ ciaca nyingĩ mũno makĩria hau kabere tondũ kũratuĩkaga mũthĩ atwarwo kũrĩa Bondo na aingĩrĩrio Hurumbarũ atwarwo nginya kũrĩa Bondo no rĩu handũ ha Bondo Hurumbarũ mũtware Bondo Hurumbarũ ũrambĩrĩirie kũmwenderia macungwa. Hurumbarũ ekĩrirwo macungwa rĩu nĩmo tũrarĩa gũkũ Nairobi. Ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩkĩũrania maũndũ maikarĩte atĩa. No mbere nĩrekĩrĩire merengerane mbeca kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa *317# *317# nĩ ciringi cigana wĩkĩre gatagatĩ 70 na 1,000 cagũra box ĩmwe harĩ icio ithano nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra nginya 500,000. Mũhotani ũgwĩtwo atĩa wa ikereka rĩrĩ? Natafuta mchindi nderwo nĩ hĩndĩ thiĩ na mbere na gwethwo nĩ kairĩtu wetagwo Maureen Kajitambata ni sawa no ni kairĩtu ge kũrĩa gũkũ maikaraga na mena Chamo nĩwe director. Tũgetha mũhotani wa ikereka rĩrĩ na nĩ ũmwe no tũneaga nĩ tondũ tũgetha gũkĩmũhũrĩra inyuothe thimũ na box nĩ ithano na o box ĩkĩrĩ na kĩndũ na nĩgetha twarekanĩra mũhotani tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ũmũthĩ kwĩ Friday no yagũririkania atĩ Nonsense arĩ o area nĩ egũka na nĩgetha tũrũthie na nĩgetha twĩbarĩte ngwĩraga twĩbarĩtaga nginya mĩthũ ĩgakĩreganda rĩa mũthenya wa ũmũthĩ twarĩria wenjereria rĩa ũthera nyamũkĩra ũkĩrĩ na tũrari igũrũ rĩgiĩ ũrĩa maũndũ maikarĩte ma bũrũri kũhĩtũkĩra Facebook nĩ Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X net Kameme TV Kenya na kana kũhĩtũkĩra Facebook ya kwa Maina Kĩhumo. Okay, tũgethaga mũhotani Maureen ko ndonekete no twathiagĩra mbere tũgwetha. Okay, kũhĩtũkĩra *317# ciringi nĩ gatagatĩ 70,000. Patrick Njenga we ndũranyitĩkĩra na thimũ na nĩ ũtũthumbũrire mũno tondũ no gwetha tũragwetha namba yake yakwĩrigĩtie na kĩbũgũ kĩa 8 na we nĩ ũgũtwĩra nĩ mbeca cigana wahotana. Patrick Njenga namba yake ya mbere na 0759 ĩkarĩgia na 081 nĩ mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ na twamũnyitũkia tondũ tiramũnyita tukimpata basi tamleta hapa lakini bado twasonga. Okay, thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Chefman Njoroge mheshimiwa wa kũrĩa mwena wa Kahubu Ward. Tũgũkorwo tũgĩgĩcira nake tũkĩmenya maũndũ maikarĩte atĩa tũmenye makwenderia macungwa mwena ũrĩkũ. Twĩ mũciĩ Peter Mburu kuma kũrĩa mwena wa Kameno Thika na Thika nĩ kũ nĩ thoko nene by the way kũrĩa ti Hurumbarũ ĩmwe koguo wereka nyingĩ macungwa marendeka maingĩ karibuni sana. Asante sana West Chefman kũrĩa atĩa kũrĩa mwega. Asante sana ndege bwana Kĩhumo. Murang'a wĩ thayũ Kahubu wĩ thayũ Murang'a kaunti yothe na rutito the awira togwetwo nĩ gavana itu Irũngũ Ng'ata ma MC akwa rata akwa othe on official the thirikari cia Murang'a kaunti twĩ thayũ na tukenete mũno. Amatura mothe nĩ no gũthina mbere kũhoera thirikari ĩno itu ndonire ũkĩaria horo wa Hurumbarũ kwa icungwa ndonire ti icungwa irakuirwo rĩmwe nene nikibeti kirakuirwo gya treasure kiracorora Hurumbarũ nginya Bondo so gacokia gaga mũno na kwĩra mũthikĩrĩria karibu sana tutarete ithatũ inya tumenye bũrũri ũrathiĩ atĩa nĩ atĩa tũgũikara na nĩ atĩa tũgũthiĩ na mbere otherwise niĩ hagũkua macungwa aca ni ukumona Murang'a. Okay, bas gora da gora Kameno thank you muno Maina ndehe ndũmĩrĩri yakwa ya ngeithi kũrĩ andũ akothe akũrĩa Kameno Kameno kũrĩa Thika constituency Maina ndiriganagĩrwo kuga andũ a Kameno nĩ manjĩkire wega tondũ mandutire kĩrathi makĩndwara mbunge
na nĩ andũ agoro mũno Maina. Koguo andũ akũrĩa Kĩganjo, andũ akũrĩa Makongeni, andũ akũrĩa Gĩthii, andũ akũrĩa Landless, andũ a Kĩang'ombe, acio othe nĩ andũ akwa Maina. Na interesting times ahead Maina, reke njuge ũguo tondũ hena maũndũ maingĩ mũno megiĩ bũrũri witũ. Hihi marakenia amwe, magatihia amwe, na tondũ tũkuga atĩ Ngai mbere Maina hatirĩ ũndũ ũngĩ tũkuga. Koguo tũcire merĩ matatũ ũguo ma bũrũri, na mũno mũno twambe tũhinyie ma gũkũ matũũra-inĩ tondũ ithuĩ tũkoragwo gũkũ matũũra-inĩ, sisi ni watumishi andũ a gũkũ ũguo matũũra-inĩ. Nĩguo Maina. Thank you. Na nĩ tũkũingĩra nginya matũũra-inĩ tondũ nĩkĩo tũrenda tũmenye matũũra-inĩ kũrerwo atĩa. No mbere nene Chiefman, nũ wonete maũndũ nĩ kũrĩ mũndũ wonete tũgĩkinya haha? Kiuma ngwĩciria rĩrĩa twĩkaga campaign okorwo no ririkana wega tũikarĩte hau, no ndakwĩrire ngĩkwĩra gũtirĩ hĩndĩ thirikari opposition ĩgetĩkĩra gũikara nja. Hau nĩguo kĩndũ kĩa mbere. Na ũngĩrora history ya Kenya, twĩna gathĩna kamwe, andũ kwĩyenda makarĩo nĩ Wanjikũ. Na hau nĩguo thĩna ũkoretwo ũgĩkũria bũrũri ũyũ witũ. Na ũngĩririkana ũrĩa twagwĩte atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũkaga kũmenyerera rũrĩrĩ rwitũ, na ndauga rũrĩrĩ rwitũ ndauga mbeũ njĩthĩ tu cia Gĩkũyũ-inĩ, mbeũ njĩthĩ yothe kũrĩ ĩrĩ nĩ makarehe thĩna. Na ngwĩciria kwĩrĩ Professor Lumumba augĩte it's a time bomb. Ona rĩu ndeke ĩno nĩ iria rĩratherũkire kũharĩ hwĩte, ndĩrahota gũcoka ũtangĩmenya rĩacoka atĩa. Ũtũra wĩigua mbura ya rĩno yaura, rũĩ rũcokaga rũkaga rũhandĩte indo cio. Koke njuge haha tũkinyĩte tũtikinyĩte nĩ ũndũ wa Wanjikũ we mwene. Hakithe nĩ atongoria kwĩyenda makariganĩrwo kũhingĩria Wanjikũ ũrĩa agĩrĩire. Ũngĩtara mĩrũrũngano tũrarĩ nayo ya wiki ithatũ kana mweri hakuhĩ mweri mũgima, mbeca iria ciũrĩte bũrũri mbeca nyingĩ mũno. Na maũndũ maya ndĩraumiza tondũ he mũndũ nake waikaria harĩa kona-inĩ etereire tu kamwanya ga kũrumio hua. A good example nĩ ndĩreciria kwĩyũria kĩũria kĩmwe kĩnene mũno. Nĩtũragĩbatara gũkorwo twĩna nominated kĩrĩa MPs. Tondũ angĩkorwo harĩ na mũndũ ũrarĩ na wĩra, already ararĩ na wĩra bunge, agacoka we akaheo gĩtĩ gĩa treasurer, then do we need a nominated kĩrĩa member of parliament? Nĩrĩ anake kana nĩrĩ andũ angĩ makona mawĩra? Who lost? Who won? Nĩ ũrahotania nĩ ũratoririo. Kĩringiwa atĩrĩrĩ, nĩ ũgwati mũno na njambe njuge pole ciakwa kwĩ anake othe 50 na makĩria, aitha arĩa makuĩte, arĩa manyitĩtwo thĩinĩ ũndũ wa kũwĩra ũrĩa mararũagĩra ũndũ ũcio. So I think harĩa tũkinyĩte niĩ hakwa ndahonete, na gwĩciria rĩrĩa tũrigana nawe nĩtũrakwĩrire haha ũhũthũ nĩ ũkorwo atĩ nĩguo thirikari ĩikare sambamba no nginya angĩrarũmire andũ arĩa mararũmirwo nĩ face ya anake acio. Maũndũ maya maroragio nĩ andũ, ahoro accountability, wĩigĩrĩrĩku, gĩtĩo, ũhũthĩragi wa mbeca. Nĩndakwĩrĩte kĩndũ kĩa mbere nĩ expectaga nĩ atĩrĩrĩ, ambunge aya na ministers aya nĩmekũnyihĩrio budget ya ngari ndakoraga hĩndĩ ĩngĩ cia gũteng'erania. Wakora mũndũ mbere na TX na V8 na thutha na Subaru, nĩ kũhera ũguo. Aya marabutwo ministers nĩtũgũcoka kũmona ngari icio mathiĩ nacio. Ũcio nĩguo ũndũ tũkĩarĩria. Na ndĩ expect apart from cabinet yarekire tondũ no tũgĩthiĩ na mbere tũgĩthikagĩrĩria no gũthikĩrĩria tũrathikĩrĩria, ũitingangi wa mbeca cia mũingĩ na ũhũthĩri wa ngari nĩ ũkũnyiha. Hau nĩkĩo kĩngĩ tũkorwo tũkĩũria na tũmĩe tũgũthiĩ atĩa. Ndora itũ ciringi ĩno ya gũthiĩ kũgĩra maguta maya nĩ gũcoka thĩ nĩguo Wanjikũ ateithĩke. Nĩmewĩka accountability ĩyo, nĩmekũmake sure project iria ciathiĩ na mbere ĩkũra gũtarĩ kuga niĩ ũndũ ndaugĩte na nĩgũkwĩra I've been always against mũikaria raugĩte twenda cabinet ya andũ 12 ĩracokirio harĩa ĩrarĩ. Nĩ ũndũ wa ũtameyo tũkagwĩkĩra bũrũri mbere. Anake aya matiraugaga gĩtĩ gĩũke kũrĩ anake, maugaga nyihia nginya haha no tũkore recycling. Na no nginya harĩa gũkinya kengwĩre ũrĩa Maina na mweciwa no nginya tũcenjie katiba. Mũndũ agĩkarũgama gĩtĩ gĩothe warĩkia gavana nĩ ũrũgamia president ya kuya ningĩ gũkia minister kĩa wĩra ũrĩkũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ fresh ũngĩrehe. Twambe tũkinyie nginya hau, twambe tuge mũndũ wothe wanatuĩka gavana atangĩthikĩrĩria president ndagĩrĩirwo kuokia minister. Aya tareke mũndũ gwĩtwo na tũcoke oro haha Chiefman arokĩra, because from where I sit ndinona Raila Odinga tararĩ party ya maandamano marĩa mathiaga na mbere. Okay, nĩ tũronete kaũndũ gaka tondũ harĩa hĩndĩ ya gĩthurano wa Njokia gũcokie rĩ, amwe hao arĩa angĩ marĩ barabara-inĩ rĩ moigaga Karotho wa mbere nĩguo gũtingĩhotekeka. Nĩ tũronete ũguo Maina.
reke njoke hau mheshimiwa aiga na iga ciugo njega muno gitumi kiria twi haha haria turi thiini wa bururi witu ti undu wa Wanjiku uria waikirie kura na Maina it is now becoming senseless gwika githurano bata wa githurano ni ki ni gutuithania njamba iria ciothe cie mbara-ini Maina githurano ni giekirwo mwaka-ini wa 2022 8th of August na tukirikia uhoro wa githurano gugithurwo kuma president ngina haria MCA enda andu magiruru gutia thauti ya Wanjiku tondu thauti ya Wanjiku niyo thauti ya Ngai Maina uria kuhana tha ici ri ni history ire cokera na reke nyambe njugi atiriri 2022 His Excellency President Ruto athurirwo niki Mount Kenya Ruto athurirwo Mount Kenya ni gukorwo president uria wari ho His Excellency uyu Uhuru Muigai wa Kenyatta ni amusaidirainire na akigia sympathy kumana na andu a Mount Kenya tondu ngiririkana hingo iria ya TNA niki twaigire kumia Uhuru kumia Ruto so gwikinya handu gukigia hagia ka drift nayo niyo history ire cokera rita riri Maina ni turathire githurano very hotly contested kia ODM na kia UDA na margin ya gucindana ri yari nini muno Maina na njugi atiriri as much as we want inclusivity thiini wa thirikari ri ti kuga ati opposition ire ho thiini wa thirikari Maina ke gutangigia a very thick line of separation ati ona tukirehaga andu aria turacindire thiini wa thirikari ri Maina ni ambe gukorwo magitetera Wanjiku uria wi hari uguo tondu thirikari ni ibataraga checks and balances uguo mheshimiwa araiga haha ati kwina uhuthiri muru wa mbeca hatangigia na very strong opposition ikwariria ne role thirikari uria iraruta I really wonder tuko tugika atia Maina reke njuge thirikari iria iho tha ici ya UDA ni irari na mirugamo minene muno makiuga gutigukorwo na handshake makiuga gutigukorwo na thirikari ya nuthu mugate na riu Maina uria mararegaga niguo turi tha ici Maina reke tukorwo twina integrity ati uria waigwo muthi niguo ukaruka managuo rucio tondu ruona andu ni turarigwo atiriri kuria ground andu mararigwo atiriri president noe watwirire mundu uyu ti mwega ni agire Moi akigia Gibaki agioka agiatura thirikari yanyu ya Uhuru riu mundu ucio noe wacoka woya ware hakuhi we don't have any problem with that Maina no kiuria kiria Wanjiku aroria atiriri did you really mean it Maina tucoke hari uguo thiini wa campaign thirikari ino itu twathurio ni ndathurio ni kiama kiu kia UDA uririkane twerire andu ino ni thirikari ya mahasla na kiu nikio kiuria kiria kinene muno Wanjiku aroria taru ngioya cabinet acio othe maranominatirwo Maina tanjira hasrano otugo mheshimiwa aroria atiriri haha does it really make sense urute mundu bunge umutware cabinet don't we have other people who are neither in the parliament or neither in the public service who can join the cabinet Maina hau niho turoria atiriri tanyoni atiriri hasra aria twerire ni tuka mainclude thiini wa thirikari ino ri meha na nikio rona Maina uhoro wa maandamano no iga wega Raila ndari thiini wa maandamano mau maroka ina very dynamic way ati Wanjiku aga guthikiririo ni kumira bara na ndirona atigite kumira bara tondu already dekete atia ndathikiririo and I really would wish ati ithu atongoria tuthuritwo twitikire guthikiriria aria mekete atia matuhete kura koguo Maina maandamano ndirona mathirite tondu kiria Wanjiku aretia na andu matige kuga ni imwana iraandamana ngina aciari itu methutha wa imwana iriku icio na nikio turoria atiriri ongikorwo aria maraandamanaga maigire tubunje cabinet ino ri na ni ma president ni amefujire but what is the result after kumifunja no he handu ndirakorithia athuri makiurania atiriri ikai kurathia atia guku andu aria ningi turaigire marutwo nio macokio kai kurathia atia na ningi Maina otogo mheshimiwa iga ithu andu akirima nitugubatara twite kamucemanio tondu itaritari ndundu
rihuragwo na njugu memo kabisa president arari mwena wa Miro na acoka raguka na Mambaga na araugire giki nikio giatuma muthioke thirikari-ini instability rirari kuo gutirarutikaga wira nako aruga atiriri ndurekire o nigetha riu turehe mundu wothe thirikari-ini nigetha wira urutike wa mbere kiumo ni gwenda twambe tumenye rimwe ne ndiga kwa understand Mount Kenya ni tukiama hora Mount Kenya twaria Mount Kenya ari ku to higo ciothe ndigwa tukwetaga Mount Kenya ni gwiciria wa mbere ungiuga ati Raila rokire thirikari ndio stability wenda kuuga atiriri Raila no ratuma ko tena stability ito rangiko areho thirikari-ini ino niguo kugina stability kuo ni urari kana uratuma guko kugina stability keni juga nite Raila ndere urira ndakorira no ngiye twaje gwithomithia ithu andu a Mount Kenya twaguo mwecimio rauga tuyuri atiriri tukiaria Mount Kenya twaguo Mount Kenya yaku toro nginya ungirora muhuro ira turahura kurai ni tuhura Mount Kenya twi kindu kimwe ni kindu na no nginya tucoke roi mukaro twirore wega tuone ati kiugo Mount Kenya githagirwo gutunina ithui no aria angi maithio gucamania utiragwo tarungu gituka Nyanza ni magacamania iyo marathi gucamania ura maendeleo umothe uyu kiumo tungianira uguo tuge ati twathi gucamania Thika stadium ta ruriri rwa Mount Kenya kwariria ukuigwe ni igwe ngiki coko igwe he ni ukabira no ria twariria maundu bitu mundu ari taru ni twana ma minister tumarafutirwo ukatuka ungirwa gatheti ni iyo mauga tuna ma ministers mugwanja a Mount Kenya no ungirwa mathabu biu kihura ni Mount Kenya ko taru ora Nanyuki ndire Mount Kenya no tuka mera go methi ni wa Mount Kenya iyo eri Rift Valley wathie Meru na Kiria na Embu Eastern patire kwa kureho horo kugania murahirumo Mount Kenya no ira development ira twera kunyitana ni bara so gwiciragia ndeciria haha Raila the question ni atiri I want to opposition nginyari na gutura mathirikari ni nginyari no thiomo ciake na nyaguti ciake ro igatiriri Raila Odinga ndaigirete thini wa thirikari acio no ona ti urahani ati maretwa ni andu marapiki bokerwo no Raila Raila ndangirahuthiria handshake ndangirahuthirie nusu mukate na ndangirahuthirie ritwa ringi kiria arahuthirire ni andu cio maraoirwo na ni andu aria ake twari horo wa chairman wa ODM tukaria party leader eri a ODM coko jire Raila arauga ati matire thirikari ni they expectaga akiuga ati urari andu makioyo they expectaga kuona umuthi etete parliamentary group ya ODM ya ku expel andu kuma kiama-ini to mari mugaro na kiama niguo makomagiri kuruta wira thirikari matare kiama-ini no rĩu ati mwenda kuyo ni moyo kuone ku ati individuality ku he has the blessings which chairman wa kiama na party leader ni ore haria uguo atuga ati kethi haria no nginya na umenya ni kwa na mwiharirio tondu ngirwa nginya miario iraritio ni ukurigikana Orengo augite atia andu matikaria ni mioyo ire kwite andu 50 ndu tamashi yao ndaugire kiama kia ODM ni tamaa yao iratuma guthi handu ariku muta tabandi ni aenda ni itago strategy ya inheritance ya mundu gwitwo Raila Odinga in politics ya Nyanza tondu I think by 2027 ni Raila either okoda karugama ndakona powers ile ya kumazo politics kogwo abadi na Orengo na Oparanya is just a power no ko inherit the mantle yeyo na umenya Raila wamurekegera wamunegera ucio ngi no wathira ndari ya rules tondu ekeno ngejira tiriri iwana yetu ni ma president magi horo akorwa makuria ndari bunge-ini na tu leader of opposition na nikio ona riu auri ya Kalonzo na mundu takarua magere we position themselves so ni hakwa ne kuatri ti handshake ha ni mundu riu thiwita hire ona awe uthi utahe tuone uri ungirehe na niguo unyite kaundu kariku no they expectaga kiama kia ODM oko gwitirana kuga kithirikari-ini kere wa gatatu ni they expectaga ni hakwa the president himself ete abunge othe akeria UDA kana akinya kwanza amerurikiria andu aitu ni turenda gwikuria ministers na tuguciga uyu wathia wakora nginya ona mubunge ona minister ona rugwici ona vice president witu no kareka iteterire kuria kuranirwo who are the people behind the thing na taru tutaceke muno tutie na kiama ona kwa kiama itu ni UDA wakeri mutongori itu twarua ukona riu mwese kuria na kerugire ngima itu
akĩrĩa wĩta gĩtoero rĩu ndĩ ndĩramenya gĩtoero nĩ kĩrĩkũ angĩ mandinamenya nĩ ĩrĩkũ wakinya kĩonjũri koguo nĩ tũcaũ tũratũhatũha no nĩ hegũbatara kĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya mũno ona Raila akĩingĩra thirikari-inĩ iro nĩ andũ makĩrwo arĩa me thirikari-inĩ ta twambe tũhingĩrie Wanjikũ kĩrĩa gĩothe twamwĩrĩire ta kĩama kĩa UDA kĩothe twekĩire Wanjikũ ta MCA kĩrĩa wĩkĩte mũmbunge ũtware kũrĩa tondũ ndeke ĩno tũkĩrũaga ũguo tũgũthiĩ tũgĩtaya mathaa maingĩ mũno kinyire rĩu atĩ nĩ ithuĩ tũrekinyiria haha atĩ nĩ ithuĩ tũrendire mũno atĩ tũraheirwo gĩtĩ tũracoka tũrenda iria cio nĩ ũkwa agree na nĩndarega na Kĩũnjũri tondũ ririkana na kĩrĩa arĩ minister wa Ngirigaca na ũkĩririkana hĩndĩ ya show ũrĩa Naikuru President Uhuru Kenyatta amwĩrire atĩa nĩ mũrarĩa mbeca cia mbembe inyuĩ mũkũnyona hĩndĩ ĩyo nĩ kũhũra angĩaumire etherio wetirĩ kuonio kĩara ti kuonio tena tukane ũrĩte arera go department ya kũrĩra katia na rĩu kĩũria atĩrĩrĩ twakĩra ite icio ciothe nĩ ũndũ ũrĩkũ ũracenjirie tu na ite icio ciothe na nĩ ũndũ ũrĩkũ tutakorwo na ite icio Nyanza ngũhe good example Nyanza ndĩkoretwo thirikari-inĩ ĩtuire opposition ona marĩ thirikari-inĩ hĩndĩ Raila arĩ prime minister no ngĩthiĩ Nyanza barĩra cikũguo nĩ njega takĩ wathiĩ kĩwanja kĩa ndege international gĩkũrĩa mĩkawa mĩnene airport ya Lake Victoria wathika Kakamega ta Mũtugo ithuĩ tũtũire thirikari-inĩ mĩaka yothe kuma hĩndĩ ĩyo yathi wambĩrĩirie nginya ũmũthĩ tũrĩ thirikari-inĩ nĩkĩ gĩcenjetie mũtũrĩre-inĩ wa andũ aitũ thĩinĩ wa maũndũ kĩrĩa tũraria waria ũhoro wa maĩ kũrĩ thĩinĩ wa maĩ waria ũhoro wa thitima kwĩ matũra nginya ũmũthĩ matarĩ thitima waria ũhoro wa andũ anake aitũ kwandĩkwo mawĩra nginya ũmũthĩ marĩ okuo waria ũhoro wa gũtirĩ stadium nene ya mũbira thĩinĩ wa mĩaka ĩyo yothe waro atongoria na tũtikorwo atĩ twagĩte atongoria thĩinĩ wa thirikari-inĩ kĩrĩa tũkorwo tũrĩ nakĩo nĩ atongoria tũmatwarwo kũrĩa mathi magakira kũu matekwĩciria gũcoka kwĩ Wanjikũ na noguo ona mũcimu hakuo gwetete haha ũguo twambe tũririkane Mdosi no Mdosi tinie ni ndiye mheshimiwa mheshimiwa ni Wanjikũ ũrĩa waikira atĩa wathurire niĩ ndĩ ndungata yake na rĩkona nginya hũnjĩre kwa bishop wa niĩ ndĩ mũtungatĩri wa kũmũhunjĩria maũndũ marĩa mega magũthikĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩ mekũhingia kana gũkũhingũra kwagĩrĩire so Raila ũkorwo thirikari gatarĩ thirikari-inĩ ithuĩ gũkorwo twĩna itũ na itĩ Wanjikũ ũrĩa ararĩ haha maandamano ararũagĩra mũndũ wothe wa Kenya ndararũagĩra watu wa Central kana ararũagĩra wa Mombatha kana kũngĩ no ta maino ya andũ aya no ngĩ twĩciria ũrĩa gũcenjia gatiba ĩno Thank you. Woni waku nĩ mwĩtĩkĩrie kũrĩa thĩinĩ wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X nĩ Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo na ngwĩraga kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira tukĩrĩ ro hau no yangũririkania atĩ ndĩ na thendi tukĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ mũhotani witũ wa ikereka rĩa kerĩ nĩ akuinũkana kĩrĩa kĩrĩ gĩake nĩ kũhĩtũkĩra hoya thimũ yaku hinya *317# *317# ikire gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1000 ucagure box imwe harĩ icio ithano na nigetha ukorwo na kanya ga kwihotanira nginya 500 nĩ kũhĩtũkĩra *317# gatagatĩ ga 17 na ciringi 1000 cagura box imwe harĩ icio ithano o box ina kĩndũ ũtiganu nĩ kĩrĩa kĩ box ĩno neno ĩngĩ na no ukore box ina nginya ciringi 500 tukinyita ugeni ki weekend maũndũ maku mahota gũcenjia Mheshimiwa boro tugithie na mbere kuratuĩka atĩ Ruto nĩ arafixire opposition nĩ tondũ atĩ itiria mũno irarĩ na makerere rĩ kana manegene maingĩ rĩ nĩcio maranĩirwo na ndiũ kana andũ aitũ nĩ kũremwo maramirwo nĩ perform treasury ina mũndũ gwĩtwo Badi opana nĩ yake irwo kũrega cooperatives mũndũ gwĩtwo energy nĩ rathiĩ ina wadai ati icio nĩ sector iria andũ makoretwo makĩmenereria mũno gũkorwo igĩ perform ũru na rĩu iraheirwo opposition nĩ gũtegwo nĩgetha mahũrwo Maina warehe point njega mũno no itacoketie kĩũria kĩu rĩ politics of deceit politics ya maheni rĩ no nginya ikinye mũico Maina mheshimiwa nĩ arehe point njega mũno oria atĩrĩrĩ ke instability no iratũma Raila arehwo thirikari-inĩ rĩ yambĩrĩirie rĩ Maina reke ngũcokie thutha hanini instability na bara ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩrambĩrĩirie hingo ya finance bill rĩrĩa Wanjikũ araigire mũtigũtũrĩhia magoti ũrĩa tũtekwenda na tũraria ũhoro wa mweri mũthiru Maina before mweri ũthirĩte Maina rĩ ngũririkana kwĩ hingo ajumbe a ODM arĩa metĩkĩrire kũruta wĩra na thirikari ya Ruto maratũraga mateneragio nĩ kĩama kĩa ODM ta heane mũhiano mũjumbe wa ũyũ Jalas wa Rangata no aririkana rĩrĩa augire nĩ ekũruta wĩra na Ruto rĩ
kiama giake gekire atia giaturirie bara kimuteneragia ni urahitia kuthie against murugamo wa kiama na riu ngacoka ngeyuria atiriri Maina ongikorwo riria mujumbe ucio atuite itua ria kuruta wira na thirikari kiama giake ni kiaregire ri thaici kiama kiria kiaregaga kuruta wira na Ruto nikio gi thiini wa thirikari ri is it about our interest or is it about individual interest na niho aturaiga Maina it is about individual interest na giki giothe Maina ri ni gitamagia 2027 succession politics hatiri undu ungi mathabu maria president areka ri is all about his re-election in 2027 Maina takto yuria atiriri ni kuinikiriria turainikiriria mwaka wa keri na tulio bado thiini wa mood ya siasa tondu riria tutari turaform thirikari makabinet ni muturaririria mwaka wa keri ri takinjira wira ukuruta kari Maina na Wanjiku menye ni arutire wira wake Wanjiku kuruta wira wake ni guthie kwara raini na gutuhe kura no horo ucio geka atia ugathira no ta imagine mwaka wa keri we are still in political mood na nyambiririe kuga interesting times ahead tondu coke unjiria atiriri Maina kwina aria marakigainire na aria mararuzire andu ta Moses Kuria ri ureciria mena kironda kihana atia tondu ndunginjira Moses Kuria ni muru uria marari nake Murkomen ni mwega so witu ni athuka no wao ni eka atia ni agira ndunginjira Runturi ni muru Murkomen ni mwega miano ni mwega Maina reke tuge atiriri tukahujia mai na tukanywa mai no tikuhujia mai na kunywa ki defy Maina na ha niho turona atiriri tugi short change wo no kura tukane nyumure ekirio uguo ndera chefman kura tukane nyumure ati ni murendire muno icio ni murarega kuiganira na kiria mwina kio icio ni theories Maina cia kijuri urauga icio ni theories cia kugeria go fix situation yuri hana Maina mundu reki atige kuga ati mugathe deputy president ni arendire makiria uri arendete reki njugi atiriri deputy president murugamo wake ri ngina hingo no kurari na maandamano ri aigire Wanjiku eke atia athikiririo as simple as that na deputy president Maina ithuĩ andũ a Mount Kenya na noho turacoka tukaiga atiriri tuite kamucemanio ndiaiguire mundu wa Rift Valley ndiaiguire mundu wa Nyanza ndiaiguire mundu waku akihura deputy president witu ahuragwo no andu aya aitu na ni ndirikanaga rimwe deputy president akirugama akiuga onake ni guthurwo athurirwo na wira wa ma ni guthurwo athurirwo tondu barotine yake ri president nao na deputy wake gutingikinya handu tukorwo ati ni arahanda mainwo na hau niho akiugiria atiriri ni ona ni ri no ngina heo gitio na reke njuge Maina deputy president murugamo wake wa kuga Wanjiku athikiririo ni murugamo wa bata muno na Maina tungiaga guthikiriria Wanjiku witu die 2027 tugacoka ku na nikio urona andu aingi mena thina muingi muno thaici Maina wa gucoka matura-ini kwao he mundu urarigwo guthikwira Wanjiku atia tondu ni agire na disconnect ya ure wamuheire kura na acio matuheire kura ni itonga citu na ithuĩ twathurirwo Maina waiga atiriri andu aya opposition ni gufixwo marafixirwo na it makes a lot of sense baleria iho thaici irambiririe finance bill no ri ithi ndiragitongoragio ni CS wa treasury na wa finance tiguo arari mugikuyu riu ni twacenjania twanengera ki mundu wa opposition I really want to ask myself mundu uyu wa neo wa opposition ri na neo maraigaga kwina utumiri muru wa mbeca ri mekumanage thirikari yo atia because at the same time thirikari no ngine raise mbeca tondu ria tutari na mbia ri tugukiruta ku maendeleo mundu uyu ona ndirenda kuona loyalty yake ri igukorwo imwe na uriku igukorwo imwe na wa Wanjiku kana imwe na wa thirikari na nikio njugire Maina we are having very interesting times ahead mundu ta CS uraheirwo wa Joho Maina he is on record akiuga ndaratambura ki thirikari iria iho so ndĩreyũria atirĩrĩ Maina loyalty ya mũndũ ũyũ rĩ ĩgũkorwo ĩ mwena ũrĩkũ and in politics the only currency that trades is
loyalty hatiri ndungi so niguo ndirageria kwiyuria atiriri ona president akigeragia kurehe stability ri arenda ri ngeyuria atiriri thirikari yake ri igukorwo ihana atia uririkane Maina andu acio ekira hau matiamuheire kura atiga mundu wateire maundu make mothe akimwethera giti Maina so ukeyuria atiriri reward ya mundu uyu utamuheire kura ri niki na nikio ndaiga haha it is not about 2022 it is about matrix ya 2027 Chiefman tukibrika thini wa docket iria iraheanirwo mwena opposition ukorero marakiwa ni ciena hinya muno tiwe wewe ni waku ni uriko niguo na iturona mundu tagira tanje ta energy no ikorwo kima from this side to the other side no kiremire Rift Valley Treasury gwicene ne mwakire milioni andikio you see Ogania beza ya ogania beza kana ni nyumura kana nyu murahondithagia thirikari wabere Maina kegwira kaundu kamwe Wanjiku no urarakarite makiria no Wanjiku ni Wanjiku arike kurakara ararakario niki finance bill finance bill irongagirira magoti na Wanjiku akarakara muratwongerera magoti na uhuthiri wa mbeca nituramuna murahuthira gwatuka andu othe mareka maundu ma no andu akirima acha atika treasury finance budget morukomeni no amount Kenya na dai kule kurongagirwo igoti ndungu itu professor wera ina gabeti hare we ni mathagu makirahuraga na kugobe kuongenio guku na guku ndakure kindu kimwe na gwicokera ringi ndakwitiria twetagie kura mundu uria ukuhutia mauti Kenya ki finance buri wa Kenya uthiaga thi tondu no ngithimo bathe haria gikundi kingi mukiruta biashara kuria uguo kuria Mombatha uthii Rift Valley gikundi kingi kiruta biashara athi Eldoret gikundi kiruta biashara nyingi muno wathi nginya Rwanda gikundi kiruta biashara nyingi muno all over Mount Kenya no utuka 80% ya bũrũri ũyũ witũ ni agriculture ari miengi ni acio kiria ndiramaka muno ni kuigua tiriri igoti ni riraregwo avocado igoti ni kuregwo macadamia igoti ni riraregwo kahua igoti ni nyanya kia giothe tondu igoti rengagwo atia ona kugura fertilizer ina igoti ukwiro ngari ni ragiro igoti tondu ni rariha kira fuel levy thamaki na uti mundu mirethi akuria Lake Victoria ati ndikero nduka vya ndahura mundu ingia na wote gataru na ti akauma na thamaki o hauja ya tahirwo haria nja ukirugirwo ukore wathi Githumo wiragio thamaki ngiri imwe na 800 na 500 nyamu itari thitio ni mundu wothe no gakwatire kilo ya avocado ni ciringi 15 no twahura igoti ni okone igoti rienda kurengwo tobe tuikarere turetiriri income ya igoti ikure igwatia and a good example gukwira undu umwe ndekero thibitari ciothe ni kwatukio watho gutuka 70% 30% itiria woke itura-ini ya kuria mbeca ciumite thibitari iyo either kana ya kwanyu kuria guo kiria thibitari yo hakuhĩ na kwanyu buranga wanyu muciĩ kuria umite tugo mweka thibitari okorwo ni arĩhwo mbeca senate cigacoka kwikiria health care department ya Murang'a 30% igatigwo haria handu gukinywo na ithuĩ twanjikwo twĩra njikwo atiriri na ithuĩ mwongania bilioni 3 kuma Mount Kenya na nyumo tutigire ki 30% wanyita 30% ya bilioni icio na ici 70 mwathi nacio mukigania mahururi mukigania andu othe ndikimwe mutugaira gitu haha uguo tondu thina wa Wanjiku ni magoti maya thina wa Wanjiku ni wa ni umihuthiri muru wa mbia muthina wa Wanjiku taru ningi na muno thirikari ya gwitũ Murang'a county twari haga hari uguo keno thibitari ya mundu kiumbe nyumba 1.4 Leta DC ya mugunda wa Diamond wa guthira immediately mathabu matweke ithuĩ twa Murang'a tutongozio ni governor gitu turathio gwa thibitari haria koguo turahonokia mbeca ki 1.4 icio turahonokia 1.4 riu tugikara ni gitwe bunge tumenye tiriri tondu twari haga 1.4 na riu tutirari hai tuguciika atia nacio saving wajikwenda kuigua saving okone haru hatana na athari akana athari okone guthaina fara twake fara okone hora politics ya youth citu tuciokeria no ahora kinya haugo opposition kuingia thirikari-ini kuni tu turahuruhi taura athi na bara na nuri kana hede gitwera wote bajero moge sorry kuhuthira kio kiu thirikari ya ODM moge tiriri ria makahe me wa thirikari uone agithuguma hare ari kwaga borugame thirikari rire gate ndo ari kana ukamule kugumu u ari no matuthekerera na ithuĩ twako twikujite mukia mutingoi kire ingienda na ingihoya ihoya yakwa
na ino ni my personal plea to our deputy president boikare thi we atongoria othe ethana Moses Kuria mugethanie guoko na ithuĩ ona nĩo mũkĩgĩa handshake ethana Kĩũnjũri ethana Martha Karua ethana Uhuru inyuĩ mũrĩa atongoria tũnini tũrorete mwambe gũgĩe na ndundu yanyu muke mũtwĩre atĩ rĩu andũ aitũ tũkũrũa mbara hano tondũ obvious deputy president ye ndagĩkorwo akĩrũa mbara wiki ithuĩ twĩ thigari ciake cia kũmũnyitĩra gũkũ thĩ wagatatũ ingĩenda kuona MPs aitũ ma MC aitũ ma governor aitũ ma senator aitũ tũgĩe na kĩgomano kĩmwe kĩa Mount Kenya tuikare thĩ tũgĩe na mwĩcirio itũ kũmenya atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ ũgĩthiĩ na mbere ũguo ũgĩthiana ũkũra ĩ ũgũthiĩ atĩa na tũngĩhota gũteithania atĩa tondũ kĩrĩa kĩranina Mount Kenya ĩno itũ nĩ unity ta atongoria hatirĩ mahĩtia governor Rigiji witũ okay ndoka ona hĩndĩ ya hĩndĩ ya kanitha ndoka hĩndĩ kuna kũndũ kuna macakaya ndakambe gũka rĩu kũrĩa hĩndĩ kwĩna thĩna ũrĩa ũngĩ wothe nĩ atuĩte atongoria othe either agĩe na mũcemanio na governors a Mount Kenya ũhoro wa gũcira ũhoro wa Mount Kenya mbeca tuonaga tũkũria atĩa as a unity block na ndakwĩrĩte ndarĩ haha ũguo ũgĩthiĩ Mombatha makona unity block ya Pwani kĩrĩa economical block Mount Kenya economical block yathire kũ ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ mũtigaire ũrĩa wa kĩrĩa warĩ governor wa Nyeri mena Waititu yathire kũ nĩguo tũkorwo tũrĩrĩ tũgĩthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire tarĩu ona Thĩka na kĩrĩa Kiambu no ngora 80% ya Thĩka yangĩthwo nĩ andũ a Murang'a very true wanyita ungora hena muhaka harĩ wa mai what is the economical block here tugeta kũnyitithania tũrĩ andũ a Murang'a na Kiambu so ni ihoya rĩakwa tuga ona tukĩrĩa maũndũ maya mangĩ mothe thĩna nĩ atongoria tũthurĩte aitũ na Wanjikũ arĩkie wĩra wake Wanjikũ etereire maumĩrĩria Wanjikũ ndaneterera kĩrĩa heka mwario president witũ deputy president Rigathi aririe atĩ aikia maitho harĩa mbere nĩ ona hena Gatuma rĩu kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ Gatuma gaka nĩ gakatronire ka mbara rĩrĩ rĩrathondekirwo kana hena gĩtuma kĩroka tũtarĩ tũramenya ũrĩa kĩgathiĩ na mbere kĩmwe rĩrĩ na tukĩmũrĩka ũkĩongerera Jeffman ũguo arauga ambunge aitũ nĩ marambire maragũthwo nguraĩ nĩ tondũ wa finance bill tondũ president aramĩcaina na matarĩkĩtie gũtheria rĩtwa kwĩ mũingĩ president ũrĩa matwendagĩria atĩ mũndũ ũyũ ndakaingĩra thirikari-inĩ tondũ nĩkĩo gĩatũma tũrumie Uhuru ta mboco thirikari-inĩ then ona hinya wao wĩkũ wa gũthiĩ rĩu kwarĩria mũingĩ ta ambunge makũhota atĩa kũrĩa ciugo iria matũrĩte marĩtie Maina njugire gĩtama kĩrĩa kĩ metha-inĩ nĩ gĩa 2027 na mũgathe president mathabu marĩa areka nĩ make ma 2027 njugire kwĩna andũ thaa ici Maina mena ihinda iritũ mũno gũtonya kũrĩa matũra-inĩ kwao njũria Maina ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ matũra-inĩ ithuĩ tũikaraga na Wanjikũ kũrĩa na nĩkĩo na ndĩrarĩ na hahũ nyingĩ mũno mbara cioka tondũ MCA aikaraga kũrĩa matũra-inĩ na Maina reke ngũcokie thutha hanini tũrarĩ na mbara nyingĩ mũno rĩrĩ tiga ĩno ya Gen Z ĩrokire gũtumũka ĩrakiria maũndũ maingĩ na mbara ĩno ĩrarĩ o gũkũ Mount Kenya kũrĩa ma MP marerekeirie mbara ciao ciothe kwĩ magavana tarĩu gũtaheane ta mũhiano gũkũ gwitũ Kiambu MP mararĩ very busy makĩhũra governor Kimani wa Matangi na we nĩ ũĩ karũgano kau gothe ũrĩa kũrathiaga kaĩ kũrathirie atĩa marakĩra all of a sudden nĩ governor ũragĩrire kana nĩ mambe makarũe mbara ciao na nĩkĩo tondũ nĩ njũkangĩte haha maita maingĩ ngaiga mbara iria ciothe irarĩ Kiambu rĩ citirarĩ genuine Maina andũ aya rĩ nĩ kũhũra marahũraga Mũgĩkũyũ akahũra Mũgĩkũyũ mwenzake Maina nĩ waiga kaũndũ kega waiga atĩ aya MP mekũrĩa ciugo ciao atĩa na nĩkĩo njugire politics of deceit andũ a kĩguru nĩ manyihĩte mũno Maina tondũ andũ mena maitho na nĩ mareka atĩa nĩ marona andũ mena matũ nĩ maraigua na hau niho hekũgĩa disconnect nene mũno tondũ ũrĩa mwatwĩrire na ũrĩa mũreka na ũririkane rĩu Maina twarĩkia mwaka ũyũ wa twaingĩra wa gatatũ twacoka irebe-inĩ rĩu tunarudi kwa debe tondũ rĩu siasa nĩ kwambia gwĩka atĩa kwĩyumĩria no rĩu harĩa igũrũ nĩ gũgĩthondeketwo tondũ rĩu rĩrĩa Raila akĩmerio thĩinĩ wa thirikari-inĩ rĩ what does that mean don't get surprised 2027 rĩ president agakorwo ena walkover ya gũthiĩ no rĩu andũ aya angĩ othe gũkũ kĩanda makainuka
na magakorwo mena ihinda iritu muno Maina tondu reke turania atiriri njoke hau ha finance bill yumaga ku tondu ona ithuĩ tukĩrĩa mbunge finance bill yumaga ku executive igathii keyuria tukurogota magoti atia tukuruta ku actually wira wa assembly na parliament ni kuhetukia after kumithurima so yumanaga na executive. The source of the finance bill is the executive, ikarehe parliament ikamirora ikaiga tucenjie na maita maingi parliament ihetukagio le executive irekatia irenda. So ongikorwo hari na ihitia thiini wa finance bill ritiari na parliament riari na ki na executive no to uhoro wa president na ndudu yake. Yes, ndari uhoro wa president na rugari uhoro wa MPs o ta guku gwitu ngari uhoro wa governor no uhoro wa MCAs. Those are two arms of the government. Ogikoro finance bill ina mahitia mau matiumite na assembly kana na parliament maimite na ki na executive na tondu wa loyalty na nikio ciama ikoragwo cieho government iranagi ni gukorwo kwina ki parties tondu ta imagine kutangikorwo kwina association ya ciama thirikari yo no irituhe muno na nikio every government igeragia gukorwo ina ki majority of the members in the parliament niguo agenda cia ucikorwo cigikatia cikihetuka. So president kurehe finance bill thiini wa parliament nayo parliament ikamwika gitio ikahetukia finance bill then agacoka agathii akamirega parliament ihetukitie. What does that mean? Mahitia ru mothe makuoneke ni parliament no menye parliament they are not the owners of the document. Actually on the parliament hatiri handu ikahusika na execution tondu ucio ni wira wake wa executive. But that notwithstanding mainly kiria kina fatari na nini ndrakena muno ni undu wa thirikari cia matura tondu gutangire na devolution thaici Wanjiku agire na thina muingi muno tondu kindu kiria kironeka gikiruta wira matura-ini ni thirikari cia county na nguheana ta muhiano guku gwitu Kiambu tageria gwika mathabu ru tutangire na governor Kimani wa Matangire na the devolved unit ri kungihana atia gutire wira ungireka atia ungirarutika na nikio Maina twagirirwo ku embrace na gu support devolution na ni Maina kungigia referendum umuthi ingiuga resources si devolvo gina haria thi tondu MCA niwe wi haria thi na muikari mutigiti na niwe menyaga kiria thambo iriaga ungijuria cia matura-ini ni no nguhe president agenda kumenya cia matura-ini no aheirwo ni sifu ahe dio ahe DC information igakinya ki kuri iguru koguo Maina ri twagirwo to embrace devolution in a very big way ne supportwo na nikio urona county ri ni irahota gu survive wivu ino iho